Niĩ hakwa ta mũndũ na ngoretwo ndĩ kuo hĩndĩ ya Moi, reke tuge ndarĩ kuo hĩndĩ ya Kenyatta, ithe wa Uhuru, hĩndĩ ya Jomo. Nĩ njũĩ wathani wa Jomo, nĩ njũĩ wathani wa Moi, nĩ njũĩ wathani wa Kibaki, rĩu nĩ njũĩ wathani wa Uhuru Muigai. Ũguo ndĩna rekondi njega thĩinĩ wakwa ta mũndũ. Na thĩinĩ wa ũteti ũrĩa tũnaguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, andũ mangĩhonoka matongorio nĩ Ruto, gũtirĩ ũtakarĩra na nderi. Ngai angĩnjiga ho. No andũ marakiuga atĩ nĩ marĩrĩtio nĩ ũtongoria wa Uhuru. Rĩu rĩ, kwaga ũmenyo nĩ kĩndũ kĩ ũgwati mũno, tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩrora ta rĩu kuma Nairobi rĩ, Mombasa kumagia na hĩndĩ ya ithe rĩ, Jomo rĩ, Mombasa tũthiaga kuma thaa 11 tũgakinya thaa 11 ya kĩroko. Ũtukũ wothe no gũthiĩ ũrathiĩ na mũtoka kwanja tikaria mwaki. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mathaa mana bana tuge, ũrĩ Mombasa. 4 hours. Haya, ũngĩrora rĩu barabara no woka haha rĩu kũragia njĩra rĩ, nĩ wona barabara ĩyo ĩrathondekwo ĩkorwo ĩrĩgĩre dual carriageway. Ngari ya kuma Nairobi na ngari ya gũthiĩ Nyeri itingĩonana, nĩ njĩra igĩrĩ dual carriageway. Ũcio nĩ ũthii wa nambere kati ũthii wa nambere. Ũngĩrora rĩ, ta rĩu mwena wa Uhuru rĩ, maũndũ marĩa ekĩte rĩ, andũ makamenya makĩria na mĩaka 10 rĩ, nĩguo makamenya Uhuru kũrĩa ũndũ ekĩte. Mbara iria ciarĩ 2007 rĩ, nĩ ibatiĩ kũhutania na gĩthurano gĩkĩ gĩa 2022 rĩu gũtegũkorwo na president Mũgĩkũyũ. Ũndũ wothe rĩ, nĩ ũrĩ background yaguo, ũndũ wothe kana nĩ kĩĩ kana kĩĩ. No nginya tũrore 2006 na 2007 ũrĩa yahuanaga, tũmenye tũkegwacoka hau rĩngĩ. Na mũndũ nĩwe wĩtemangagĩra, na gĩkũyũ kiugaga mwĩtemengeri ndoragia ikĩhoha. Rĩu tũharĩa nĩ tuonire hahuanaga rĩ, no nginya tũringithanie mbara ya 2006 na 2007, tondũ wa thĩna ũcio twĩnaguo ũkoretwo wĩkuo hĩndĩ ĩyo. Ũguo no tũwone rĩngĩ tũngĩthaka. We ũngĩenda ũngĩthura Raila kana Ruto? Niĩ ndingĩthura Raila. Nĩkĩ? Raila ndingĩmũthura. One, wa mbere mũndũ ũcio ti grabber. He is not a grabber. Ndiĩ na igwa rekondi yake ya gũtunyana. Ona ngĩmerora biũ mabuku-inĩ kana kĩ, ndarĩ handũ arĩ related na gũtunyana. Ũcio nĩ mũtĩ wa mbere. Rĩu mũtĩ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ rĩ, mũndũ ũyũ ona angĩatha na mĩaka 5 athane ũru rĩ, nĩ mũndũ ena mĩaka mĩega. Nĩ arathiĩ kũhũrwo wa itatani. Ena 70 kĩndũ. Rĩu koguo ndarĩ na wĩra wake, tarĩu tũngĩrora mũndũ arĩ gũkũra tani, ndingĩenda gwĩka kaũndũ atĩ don't care. Ndingĩtuka don't care. No njakire kaũndũ ũkanganaga rũciũ, tondũ mĩaka akorwo nĩ ndonetigaire mĩnini. Rĩu Raila angĩtua gũthondeka, no athondeke kaũndũ kaũtũma aririkanagwo. Andũ a gũkũ Central rĩ, matira support Raila mũno, mara support Ruto. Nĩ ha Ruto aingĩrĩire gũkũ na agĩtuĩka wa kwendeka mũno, na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire hihi kwendeka ũguo endekete gũkũ? Rĩu rĩ, ũrĩa kũrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩruta maheni. Maheni nĩ moru mũno, tondũ mũndũ ahenagio agatheka. No mũndũ agĩkwo ũhoro wa ma, nĩ ahuanaga ta tarakenio nĩguo ũramwĩra, tondũ ndũĩ nĩ ma. Ma nĩ ĩrĩ ruo hĩko ciothe. No maheni nĩ mecama ta cukari. Rĩu ũguo rĩ, ta rĩu mwena ũngĩ wa ũrĩa tuikaine mũthenya wa ũmũthĩ, ũkũrĩtie atĩa? Ngũrĩtie gũkũ Central ta rĩu ta gũkũ kwanyu Nyeri, mũraiga nĩ mũkenetio nĩ Ruto mũno. Rĩu ĩka gũcokia kĩrĩa harĩa ngũkagĩra. Rĩu rĩ, one, andũ nĩ mahenetio mĩaka 5. 5 good years. Mĩaka 5 nĩ mahenetio. 2013 nginya 2017. Makĩheagwo indo cia werere. Okorwo nĩ makanitha, akaingĩra makanitha-inĩ. Nĩ aramenya kanitha kwĩna arũmĩrĩri aingĩ. Koguo agatiga nĩ aheana bathi. Ya wathi 10 million shillings. Agathiĩ harĩa hangĩ, bathi iria mũndũ ũcio aheanĩte ingĩturanĩrwo. Nĩ bathi nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Na ũguo rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma endeke. Wee ona ngĩheo nĩ mũndũ kĩndũ kĩrakara nĩ ũndũ wa kũheo. Nĩ wona? Nĩ koguo kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ ũcio akorwo arĩ popular nĩ ũndũ wa gũkorwo ahũrĩtie mbeca cia thirikari iria iratũma tũgũre mũtu goro ũguo. Ti kĩndũ kĩngĩ. Korwo cia gũtũma mũtu ũkorwo wĩ goro rĩ, nĩ ũndũ thirikari no nginya yongere igoti yone mbeca ciayo. Tondũ thirikari ndĩrĩ na mbeca. Ũguo mbeca rĩ, no tũkamĩrwo ithuĩ tũtuĩke nĩ tũkũrĩha mũtu ũcio goro na kĩrĩa kĩngĩ goro.
todo kile cha leko te na becha le na nikia hulo ne ruto le nicho ahulie me kere tano le dilikali dige sawa ivate kia ne yoko le magoti no ri onaya ngi onaya maruga mari andu maraigo nao no marite bia cia muingi no to thina bere onaya ngi kuratu ko nao no maiyete eule akatu ge molo age ko yago ko e da huwa ta molo ko ye tengo be ya lo ku kulte kama ko na ngobe ne kama ko na ina ta hiye mu gimuno ngobe na molo ko ya ngobe molo jina ko raga na ne ko le kiria na molo ko ya ka ko le ka ti kana ye ka ti ha ya le ah na no ta ugana ho gonya ya ka ti ka u e ka dina ko na dugira ro ta le na horo we gi dore re imwe to te ko gweta re horo wa cio ku ya gwe ate gwe kondo ugujirite gwe kwe dore re ciaga igathi ikarugero na igathenjero ni re utare wo re tare wo ka tugire ona dore re ona igwe ko yole ni to ko to ke yole ni mode o to to na ge ge to me popularity ya to yumete horo wa ku heana nyoge ho ya pivi yo mode cho ke mo ga ke yo ge ro ale ko dia ka fi o gumo tuye ile da kire muto ogu tare wo to giwa uhuru re ibyali muto ogu twa da kire president wa buru gi